Thikũ ĩmwe thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwanĩka ambunge na maseneta gũkorwo magĩkuruhania na ciĩko cia gwĩtia mahaki kuma kũrĩ magavana, ũndũ ũmwe na maabitha nene a thirikari arĩa mekinyagia mbere ya kamĩtĩ cia mbunge. Gĩkundi kĩa maseneta rĩu nĩkĩyumĩrĩtie gũkũmithia mĩario ĩno ya Ruto ta gũkorwo ĩrĩ ya kumahaka ndoro nayo hinga, kuona ndarĩ na wĩira o wothe atemanĩtio wa kũnyitĩrĩra mateta maya make o tiga kũmathũkĩria rĩtwa. If somebody has any evidence, let them present it. I don't think, Chair, we have ever sent you to get money from anybody. We don't send our chairs there. In this committee, there's no welfare. There's no member for welfare here. Let the president come before a committee of parliament. Let him repeat the things he has been saying in public rallies, the things he has been saying in other places. Let him bring that evidence. Nekumana na mateta maya rĩu maseneta marenda SPIKA ambunge CIERI mahũthĩre hinya ũrĩa mahetwo nĩ mawatho na mĩtaratara ya bunge na mathe president gwĩkinyia mbere yao kũheana wĩira wa ungumania ũrĩa makuruhanĩtie naguo, ũndũ ũmwe na arĩa makoretwo makĩhotithia kũhanĩka kwa ungumania ũcio handũ-inĩ ha kumahaka ndoro marĩ othe. Speaker Wetangula and Speaker Kingi, you are the defenders, you are the heads of this institution. You must now exercise Article 125 and summon the president. That article does not exclude the president. It says any person, parliament has the power to summon them. Chair, if you don't defend this committee, because this committee was specifically singled out, they say we are the rent seekers in the Senate. Chair, if you don't defend us today, we are willing to move a motion of your removal. Today. Muthenya wa ira hĩndĩ ya kĩgomano kĩa hamwe kĩa ambunge a kĩama kĩa ODM na Kenya Kwanza, president arahithũririe atĩ kũrĩ na gavana wĩrĩga gwĩtio mũigana wa ciringi mirioni 150 nĩ kamĩtĩ ĩmwe ya Senate nĩguo kũmũhonokia kumana na mũtaratara ũrĩa wamũgũmĩire wa kũhagũrwo kuma wabici-inĩ. Rĩu maseneta makĩenda arute ũtheri makĩria wĩgiĩ mateta maya. Maseneta aya marutĩire mũkana maspika ambunge CIERI akorwo matikũrũgama na kũmatetera ta atongoria ambunge, makĩhĩta mbere ya ũmwe wao wakinyĩirwo nĩ mĩkana ĩrĩa president aramarutĩire mũthenya wa ira megũkorwo mamahagũrĩte kuma wabici-inĩ. I'm putting the leadership of the Senate on notice. The Speaker must defend his institution. He is the head of the House. Our leadership, the majority and minority leader, they should not go to those meetings to just make jokes about welfare. They should defend the institution. Both speakers of the House must be put on notice that they are working on a very dangerous path, and members are thinking otherwise, that if this accountability is taken a notch higher, they might become the casualties of what is happening, and they will go before we go. Igũrũ rĩo maseneta aya nĩ makũmithĩtie mĩario ya mũtongoria wa ODM Raila Odinga akĩũria magavana kwagaga gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ cia Senate nĩguo gũcokia ciũria makiuga ndarĩ na hinya wothe wa kũmahe mwerekera ũcio kuona nĩ ũndũ wa tuithanĩrio nĩ igoti igaru bũrũri-inĩ no rĩ gatiba-inĩ. Any governor who chooses to go with peer influence will have to carry his own cross, because there are clear provisions in the Constitution and law on contempt of parliament. And honorable members, we must tighten the penalties and sanctions on contempt of parliament. Marakara ma maseneta aya macũngĩrĩirio nĩ ikinya rĩa gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sanko ngathiĩ gwĩkinyia mbere yao mũthĩ, ta ũrĩa arathĩtwo gũkũ mehĩtĩte gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho arĩa othe marĩng'athagĩria cikaro cia Senate. That governor needs to get well within the next 7 days and appear here. If it is not possible, we will conduct meetings of this committee at his bedside in hospital, because we cannot have these games being played here, and we all know what is happening. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.